Tarĩki 25 mweri wa Januari mwaka ũyũ wa 2023 warĩ mũthenya o ta ĩrĩa ĩngĩ harĩ Samuel Kariuki wa mĩaka 16, na mĩbango yake yarĩ o acoke thukuru ĩrĩa athomagĩra kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa thukuru kũhingũrwo, na mĩbango ĩno nĩ yathiĩte wega o nginyagia rĩrĩa akinyire taũni-inĩ ya Kiambu na maũndũ makĩoya mwerekero ũrĩa atangĩecirĩtie. Nikiwa pale Kiambu, all I can remember is that gari ilikuja mbele yangu, ilikuwa inakuja hiyo side direction iko ikitoka nyuma yangu, ikakuja ikasimama. Kulikuwa na mtu hapo, akafungua mlango, akatoka, akaniambia, "Ingia hii gari ama tukuue." Nikasonga tu mbele, nikaingia gari. Na gĩkĩ nĩkĩo kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩa mĩtangĩko ya Kariuki ĩrĩa yacokire kũrũmĩrĩra kwa ihinda rĩa thikũ 4 arĩ moko-inĩ ma andũ atoĩ na kana muoroto wao warĩ ũrĩkũ. Kuingia gari, nikavalishwa mask ya kichwa, kuvalishwa mask ya kichwa ni hiyo mask already ilikuwa imeshaekwa hizo madawa, juu vile tu nilivaa, sikumaliza more than 2 minutes, nikaenda off. Na thutha wa kwĩrigwo ngari ĩno ya mũndũ kĩũmbe nĩ yohire thabarĩ ĩgĩthiĩ nginyagia kũrĩa Kariuki atangĩamenyire nĩkũ, no nĩ acokire akĩigua, na haha nĩho aiguire agĩthecwo na cindano, na ningĩ akauga atĩ arĩ ngari-inĩ ĩno nĩ aiguire kũrĩ na ciana ingĩ. Cindano ĩno ĩrekũĩrwo yaya gũkorwo yarĩ ya gũtũma erigwo o rĩngĩ, ona gũtuĩka Kariuki atarĩirie atĩ ndahotaga gũkũrana maũndũ maingĩ marĩa mahanĩkaga, amu eigua ningĩ acokaga akaheo ndawa ya toro. Sasa ile mi nililala, nikaamka, sijajua nini kunaendelea. Nikasikia wakiongea Kiingereza, wakisema eti kitu walikuwa natafuta haikumatch. Nilikuwa nasikia wanaongelea kidney, kidney haikumatch results walikuwa nazo. Na ũguo amũnyiti mĩgwate aya matiarĩ na wĩki tiga gũtigana na Kariuki, na augĩte atĩ mamũteire hakuhĩ na rũĩ rwa Cania mwena wa Thika, na akĩanjĩrĩria gwetha njĩra ya ũrĩa angĩteithĩka, ona gũtuĩka ndawa iria ahetwo citiathirĩte mũtwe biũ, no ningĩ mathĩna ma Kariuki matiathirĩte. Sasa niliendelea sasa kutembea hapo, nika vijana wakanitokea tu from kutoka nyuma, wakaanza kunipiga, wakanipiga mi, yani ile sasa nimepigwa naenda kuanguka, wakanishikilia. Ile kunishikilia sasa, nikaona wametoa visu, wanaenda kuniua. Huyu nikashika mkono yake, nikaivuta, nikatoroka. Muthenya ũyũ wa kũrekio nĩ arĩa mamũnyitĩte mĩgwate warĩ tarĩki 28 oro mweri ũcio, na Kariuki nĩ ahotire gwetha njĩra ya gũkinya nginyagia ceceni-inĩ ya borithi mwena wa Thika gwetha ũrĩa angĩteithĩka, no mũthenya oro ũcio ũmwe wa arutani thukuru-inĩ ũrĩa athomagĩra agĩire na ciũria cia nĩkĩ kĩgirĩtie Kariuki akorwo ahingũrĩte thukuru thikũ 3 kuma rĩrĩa aruna ake mahingũrire, na ũguo akĩhũra thimũ kũrĩ aciari ake. Rĩrĩa twerirwo ũguo, rĩu nĩ twagĩirwo nĩ thĩna mũingĩ mũno, na tũkĩambĩrĩria rĩu kũgĩo rĩu kũrigwo tũkũruta mwana nakũ. Kitu nilikuwa nakumbuka, namba ya sister yangu na ya mamangu, na hizo ndio nilipeana, nikapeana hizo, wakapiga. Nĩguo mũtumia wakwa ahũrĩirwo thimũ, akĩoya thimũ, tũkĩigua akĩaria na thimũ, "Ĩhĩ, kwĩ mwanake wanyu wĩ gũkũ." Mwana mũthuri wa mũirĩtu wakwa aigua ũguo, akĩiga ngari kando, tũgĩthikĩrĩria thimũ. Thimũ ĩroiga atĩrĩrĩ, kwĩ mwanake wĩ gũkũ Thika borithi, na aroiga nĩ wanyu, etagwo Samueli, ĩĩ. Na makĩoha thabarĩ nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Thika, kũrĩa makorire Kariuki ethinĩkanĩirie hau atakũhota kwaria wega na nguo ciake cihũire thakame, na makĩheo OB, magĩcoka magĩthiĩ kũmwethera ũtungata wa ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Mega Life mwena wa Ruai. Agĩtwĩra nĩ harĩ test rĩ, tuona thakame ndĩrĩ na thĩna, na mwanake arĩ na thakame njega, na nĩ tuona ndawa ĩrĩa ahetwo, ndawa ya kũhuhĩrĩrio. It is highly likely that he would have been given this agent, then it was there constantly to his nostrils, so he was inhaling it constantly over time and could not be able to recall anything, could not be able to regain consciousness. Harĩa ĩiguire mwarĩ wa nyina mũthenya thikũ ya kerĩ nĩ okire, na ngĩigua akĩra mwarĩ wa nyina, "Ndĩraiguire andũ acio moiga atĩrĩrĩ, atĩ higo yakwa ndĩnaringana na ya mũrwaru wao." Rĩu hau nĩho twamenyeire nĩkĩ kĩratũmĩte oywo. Nĩ gũthiĩ ngũmove nayo ũmenye nĩkĩ gĩathire na mbere. Investigator ya kesi nyingĩ mũno gwĩ ciana icio nao Kiambu. Bũrũri wa Kenya ndũkoretwo na mũtugo wĩyumĩrĩtie wa andũ kwendio nĩguo makarutwo ciĩga itiganĩte cia mwĩrĩ, no rũgano ta rũrũ rwa Kariuki nĩ rũrehete wagagu atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũngĩkorwo ũkĩambĩrĩria gwĩthegea. Biacara ĩyo nĩ nene mũno mũno kũringana na ũrĩa ndĩrona, tondũ nginya mwana wakwa nĩ aranjĩra atĩ ngari-inĩ ĩyo hĩndĩ yothe ĩigua nĩ aiguaga ciana ciarĩragĩra kũu. There is a organ harvesting that is done illegally. So this illegal organ harvesting, in our country I've never heard about it, but it is possible. Things change over time. Iguĩte kesi icio cia mũthemba ũcio hĩndĩ ĩngĩ? Ndigwĩte. Ona kũhana ũguo, mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria kaunti-inĩ ya Kiambu Richard Mwaura augĩte atĩ ndeto ĩno nĩ ĩrathuthurio na kinyi nĩguo gũtigĩrĩra atĩ arĩa mangĩkorwo na matanya ma kwĩingĩria thũgũrĩ-inĩ ta ĩno nĩ mang'ethanĩrwo nao. Ronania ũyũ nĩ mũrimũ, na mũrimũ nĩ gũkũra ũthiaga ũkũrĩte. Rĩu koguo thirikari ĩngĩaga gwĩka ũndũ, ũndũ ũyũ nĩ ũkũneneha mũno na nĩ tũkũ ciana. Nĩ kũ build interest mũno, tondũ nĩ nyendaga kuona kesi yothe ĩrathumbũra mwananchi nĩ yacũngwo. Na basically nĩkĩo twĩhetwo, wa mbere twĩhetwo nĩ Ngai wabici ta ici, na thirikari nayo ĩgacoka ĩgatũ entrust. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.